umuthi ni tondu ni wagegania undu toyo nduri woneka toria tukiragia aria angi riu cia ukiraga no me jorado ni munabii ni muthamaki Ibo pagari manai go kwagai hoi marabai ne kwando ira burai rodambe daria kaburo arai terio maruta o siamudaria na bwa ende daira o hamia mere o mamene kuhona no chairman nagitio giki bakunengere wariria andu waria cigonjega cia thayo cia kuria bururi uria andu mangiendana matuike kindu kimwe nigetha njoke njite Bishop Ben nigetha atuhingire na mahoya hau nega na riu oka mwecimu umwire ndekwaria ndio kuwa tini Muriega yega oko no geithe kanjoera ngoko na iguru muriega ringi andu anjiri muriega ni mwendete Ngai ni mwahoerwo ni mwetikania na mahoya macio mundu wetikania na mahoya macio ndania na guoko twetikia wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa Reverend Maina wa OTC ni tondu wa guturehera mahoya guku Nyeri kioto giaku kihanaine na giakwa na nikionete nyambite guthii kabiro-ini na tondu mahoya ni mahoya ri ona maya turauga no muhaka tukorwo na inyui agikorwo mahoya nimo mekuhonia bururi wa Kenya macio nimo tuku support na muno ni undu wa ahunjia ni tondu matirahunjia ruthuro marahunjia Ngai uria mutura muoyo kana tiguo niĩ ndigũka gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ ngũkaga nĩ ũndũ wa Ngai ũcio wombire igũrũ na nĩ wega mũno tondũ Reverend nĩ ũhotete gũcokanĩrĩria nake magoka nginya gĩikaro gĩkĩ na kũrinũ na andũ matarĩ a kũrinũ othe twerekeire matwi-inĩ rĩu tũgetĩkania na ahunjia aya atĩ tũthiũrũrũke bũrũri wa Kenya tukahoere atongoria ona njamba iria ciothe ndaigua Reverend wauga cinyitĩtwo mĩgwate kana iria ikũnyitwo in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit nĩtwarega maũndũ macio icio ũraciona gũkũ Reverend ciothe nĩ ciĩkĩrwo kĩremba nĩciĩkĩrwo kĩremba itiga gũtinda igĩtwo marĩtwa ma 1990 ma 18200 yothe metwa kũrinũ kana tiguo rĩrĩa marauga mwĩkĩrwo kĩremba andũ aingĩ kwa hivyo tunataka kusema sisi tumefurahi, tunasema ni asanti kwa maombi hii. Tutashikana na watu wa maombi kuhakikisha Kenya yetu iko na amani. Reverend amesema tuombee viongozi ambao wako katika mamlaka, wale hawako. Sisi wote viongozi tushikane kwa ajili ya amani yetu sisi zote.
na tumesema ya kwamba wale ambao wote wanasemekana hawapatikani, tunasema wapatikane katika jina la Yesu Kristo. Maombi ikianza hapa Nyeri, iende katika mikoa yote ya Kenya. Sisi tutasimama imara. Lakini kile mnawaambia, tusiwe watu wa kusema ati Mount Kenya kila wakati. Mount Kenya ni mwanzo, lakini Kenya ni yetu sisi zote. Ama aje? Kwa sababu tukiongea maneno ya Mount Kenya kila wakati, itabidi tuende mikoa mingine, tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuombee baba, tuombee Ruto, tuombee hata aliyekuwa, wote tuombee. Na ninasema ni asante, Mungu wetu abariki, atukumbuke. Na Reverend, ukipata maombi mengine tuite, tutasimama na wewe. Na vile nimesikia unasema ni wapi? Kama umesema ni Nakuru, basi hiyo barabara itakuwa imeelekea Nakuru. Na mimi unajua, mimi saa zingine mimi ni bishop, saa zingine mimi ni senator, saa zingine mimi ni mambo yote. Kwa hivyo kuna verse moja in the book of Second Chronicles. In the book of Second Chronicles 7:14. Inasema ya kwamba watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu wakinyenyekea na kuliita neno la Bwana wataokolewa. Na nchi yao itapona. Nchi yao itafanya nini? Naomba nchi yetu ipone katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nikuambie basi ingine moja. In the book of Joshua chapter 1 verse 6 to 9 inasema wakati Musa alifariki, kulitokea mtu ambaye anaitwa Joshua akaambiwa, be strong and of good courage. Kuwa na nguvu, yana hinya na umereria. Yana hinya na kei? Ona gwathuka umereria. Ona gwathuka umereria. Oguo turauga atiriri, andu aitu rekei turute wira twi hamwe. Eiga marauga turute wira twi hamwe. Nei no maiga ahunjia tumahunjirie. Nie ndauga atiriri, rekei tunyitane na mugithi uyu, tuthie okorwo ni Naikuru, okorwo ni Kakamega, kuria guothe kurathio ni itharo ithabu riu. Kana tiguo? Reverend wa OTC. Na inyuĩ nyanake ici iratuĩka atĩ cina marĩtwa makwenda mahoererwo maina. Tiguo? Mahoerwo, ona niĩ ngĩhoerwo. Na nĩ njambe ndigĩrĩrwo moko, okorwo ndĩ na mehia. Nĩguo? Ikaigĩrĩrwo. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte mehia makwa. Ona we wĩtĩkĩre mehia ma? Ona we wĩtĩkĩre atiguo? Ona hunjia haha noho maturia maru. Ndĩreciria inyuĩ mũtirĩ na mehia? Wĩnamo? Na mũtikĩruturia maru tũturie hamwe. Tũturie hamwe tũhoerwo. Hallelujah. Bishop pamoja. Mutikaikatema usho kamera please. Mutikaikatema please na mutaina. Bishop pamoja. Na bishop pamoja. Ahoere adoya. Waturia maru otora twekire ati. Rakaine mwere. Leino mahoya mothe. Asiara ihoera mundu mwanga yaigua? Aigua. Bishop pamoja. Okay. Mwehamwe. Ayo tui hamwe. Age waturia mwana ucio. Oka ndena bishop wewe. Bishop. Hamwe. Era okay. Rogame hao. Wewe ana kuoya. Ndio mkiao, tukiaje kama wewe makaratasi. Tuna leo tunaona wewe nani? Wewe utonia. Ive wa Mwathani witũ Jesu Kristo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo wa tene na tene.
wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wegire ndungata yaku Ayubu ndangĩhota kwĩyathĩra mũthenya ũke ona kana ũtuke, nĩ tondũ hinya na ũhoti na ũthamaki i moko-inĩ maku. Twakwenda mũno mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wagegania. Ũndũ ta ũyũ ndũrĩ woneka rĩngĩ bũrũri-inĩ witũ, na andũ mekwenda gũkwĩnyihĩria ona kũnyiha mbere-inĩ ya ũthiũ waku. Wagarũrũkĩirwo nĩ Nineve ũkĩgarũra matua. Cũthĩrĩria rĩu nĩ tũnganĩte thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ, we Ngai ũtairaga mahoya ma ngoro ikũnyiha. Cũthĩrĩria kũnyiha kwa ndungata na ngombo ici, ona ciana ici ciaku ciĩna ndu mbere ya ũthiũ waku. Ngai arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra kũrekanĩra, o ta ũrĩa kiugo gĩatambũrũka kũhĩtũkĩra mũnabii waku. Mũndũ nĩ agaga kũmanya na gũtaũkwo nĩ kũrĩa ahĩtagia, no andũ moka moimbũra nĩ ũmarekagĩra. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrekanĩra, ĩtĩkĩra gũkirĩra mũthamaki andũ othe, na ũndũ wa hinya na ũhoti waku rĩu ũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ twagũthaitha. Ngai arĩa marĩ muoyo kũrĩ andũ maneka maũndũ makameneka, nĩ tondũ wa kũgarũrũka na kumbũra, rĩu nĩ twaria gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ, nĩ twaria gwĩtĩkĩrĩka institution-inĩ, twaria gwĩtĩkĩrĩka ona mũingĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kiugo gĩaku gĩkuuga andũ acio metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, akĩnyihia na moimbũre na magarũrũkĩre mehia mao, atĩ nĩ ũkũhonia bũrũri. Ĩtĩkĩra kũhonia bũrũri witũ, ona makĩria gĩcigo gĩkĩ kĩa kĩrĩma Mwathani, ĩtĩkĩra gũkĩhonia Mwathani. Wĩtĩkĩre andũ metĩkĩrane o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũngĩtwĩkĩra ũguo ithe wa muoyo tũkwenda na tũgũkumia, nĩ ũndũ wa ũtatũ wa Ngai na ona Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Ibuku rĩa Siraki, ibuku rĩa Siraki 20 ĩithe ũmwe kana 20 na ti ciama ndĩrera, nĩ inyuĩ ndĩrera, na nĩ niĩ ndĩreira, na nĩ bũrũri ndĩrera. Augaga atĩrĩrĩ, marĩa ma tene yugaga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ ya ũhere mehia na ngũrekere ũcoke ũmacokerere? Kaba ũtangĩheri ũmenye nĩ twera Ngai nĩ twahe na nĩ tũgwethera bũrũri thayũ, na ithuĩ mũndũ wothe ũrĩa ahana Ngai kũmũruma, Ngai kũmũkĩrĩra, ithuĩ nĩ twahera Ngai, tũtikũrumana rĩngĩ. nĩguo Ũkaririkana tũtikũrumana rĩngĩ. Onyere nĩ ũhoro ndĩraria nĩ ũkũrehe kĩhonia. Nĩ kwagĩra biũ, ndona roho gĩikũrũka, roho mũtheru. O hamwe na ithuĩ ũguo twera Ngai nĩ twahera, na tũthiĩ twĩre arĩa angĩ rĩu nĩ tũhere. Wona mũndũ ũtarĩ ũrahera ũrĩa nĩ tũrambire mahoya makũhe ũkwenda bũrũri ũhone, ĩtiguo bũrũri wahona nĩ twahona. Orĩrĩ ti wega. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ mũndũ wothe chairman apostle mwĩtĩkĩrire gũka, twĩna andũ maumĩte Meru, Embu, Runyenjes, Naikuru, Murang'a, Nyahururu, Laikipia, Embu, Kiambu, Nairobi aingĩ mũno. Meru nĩ ndagweta mama nĩ ngũmũtĩĩa mũno tondũ mũtineka ũrĩa atongoria mekaga. Nĩ kũrĩ andũ maheagwo kĩndũ nĩgetha mathiĩ maho no
mabatie mahoya rega atiriri nĩ kũrĩ andũ maheagwo mbia nĩgetha mathiĩ mahoya no andũ arĩa mokĩte gũkũ na ngwĩra kwaria mbere ya kamera ici andũ aya nĩ kwĩyendera kwĩrutĩra gũtarĩ ona ikũmi mahetwo regire ndigwĩka mahoya ma mbia okorwo thĩinĩ ũrĩa ndĩnaguo nĩguo kũnjũraga Ngai mũno abatie ngĩte ngathirĩra reke njikarĩra tondũ bũrũri witũ nĩ tũrawendia mbia Ngai akaga kuuga mahoya maitũ andũ arĩa merutĩire ũguo ũrona gũkũ makaima kũndũ kũnene na arĩa mararemereirwo nĩ kũrĩha tigiti kũragĩa mũndũ araiga niĩ ndĩ kũnene ndikũhota gũka nĩ ndarĩhĩra mũndũ ũmwe haragĩa mũthuri wa haha Kĩrĩnyaga araiga nĩ ndarĩha Nissan 2 koguo mahoya maya andũ aya nĩ kwĩrutĩra na ndĩraria ũguo makĩiguana atĩ nĩ kũrutĩra merutĩire ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũhetwo nĩ mũndũ koguo ithuĩ tũkwenda mahoya ma kwĩrutĩra nĩ tondũ ona ũngĩthiĩ kũhoya rĩ ũranjigua ũngĩthiĩ kũhoera bũrũri rĩ na ndĩramenya nĩ ũrĩheo 10,000 rĩ nĩ ũkũhota kũhoya ũkĩririkanaga 10,000 no wote no ũngĩthiĩ kũhoya kwĩrutĩra kuuma ngoro ndina Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ũyũ bũrũri no ũhone twĩre mbia-inĩ na Ngai witũ nĩ gwĩka maũndũ mega rĩu ndĩrenda Bishop he ũndũ ndaririkania ndamũthaitha mũtigathiĩ na ngũnia ndarĩ na ngũnia 1,000 ndigĩtwo na ngũnia 300 ndigĩtwo na 300 mũtigathiĩ nacio ndamũthaitha nĩgetha Bishop ahoe tũrĩkie ngonia icio itwarwo harĩa kona-inĩ nĩguo ndĩrerwo nĩgetha Bishop Ben atũhoere tũrĩkie ũmũthĩ chairman kinya mahoya maitũ matigwĩtagio mũhothi gũtirĩ kĩndũ megwĩtagio tondũ ithuĩ tũrenda gũkinya mahoya